Director and CEO of MUHIA Maingi Studios uria niwe MUHIA Maingi ni ayumiritie guku nende-ini cia ukinyaniria na a lot of pain video-ini iria arecordete guku nende-ini cia ukinyaniria arauga ati ni gukoretwo na attempts cia gukoro cikimunina na kunina media yo yake na kunina mitambo yo yake kuona ati mundu uria urathugunda gukoro akinina mitambo yo yake ni mundu anarugama nake na njira nene muno na mitambo yake iyo ya MUHIA Maingi Studios yana koro ikimucangithiria bia nyingi muno cia gukoro cikimuteithiriria gukoro agiaka kanitha yake but the big question is who is this pastor? Agethi na mbere na kwaria ni athite na mbere na kuga ati pastor uyu ni akoretwo ni mathianitie nake karugendo owe karugendo kega karugendo mana korwo magiteithania magakorwo magika maundu maingi hamwe urathi muingi muno wa pastor ucio kana prophet ucio wana korwo ugikwo mitambo-ini o iyo ya MUHIA Maingi but right now MUHIA Maingi areyumiria na akauga ati maundu ni mareketie gukorwo magicenjia na prophet ucio arathi media-ini ici ingi cia online gukorwo agicambia MUHIA Maingi na njira nene muno but the big question is thina wambirie ha kuringana na video yo MUHIA Maingi arauga ati hena maundu makoretwo magethi na mbere na kuona ati mundu ni ndungata ya Ngai na ni makoretwo magethiania o karugendo wekega MUHIA Maingi achuzite kana athurite gukorwo agikira nigetha both sides maundu makorwo mefiti but now considering the fact that maundu ni magethiete uria mathiete na uhoro wake ni uthiete na mbere na gukorwo ukinyagio nenda-ini ici ingi cia ukinyaniria media-ini ici ingi then it comes to a time when onake nirabidi arie tondu maundu macio ni marathi uguo makamuthukiria ndageria gwiciria uguo ndrona ta pastor uyu urakorwo akiariririo ni none other than ucio mureciria ucio ureciria umuonaga kwa MUHIA Maingi niwe turakorwo tukiaririria ha kana niwe MUHIA Maingi arakorwo akiaririria na kiuria kinene ni thina wambirie ha tukoretwo tukiona makiruta wira wega industry ne the duo has been doing super fine. The duo has been perfect. Nitwanire ginya ariria studio ya launchago prophet ni ariku mishago yake yothe nituona yajageria hau MUHIA Maingi no kuona ati thaa ici hena thina uratuma ginya MUHIA Maingi eyumirie na auge ati ginya ni aremetwo kuma studio ni undu wa maundu maria aronio. This must be very serious. This must be very serious. Good evening family. Uhoro wanyu. Leo ke mwithayo ni ndi guko studio nene mirwo ni kuinuka. Ni undu wa maundu marathii na mbere guku nenda-ini cia ukinyaniria. Na ndize mukeno. Ngoro yakwa ndirigwa ihinyiririkite muno thutha wa kuhingurira mundu mirango eno ya studio yakwa. Agoka aturekaga maundu make guku ndimuhingurire mirango aturekaga fundraising ciake guku ndimuhingurire mirango acoke akiuma haha atige athukiria athie arie TV ta 10 ona TV committee njiganu auma hau athie aria Facebook-ini yake ongirite nona ona andu a media ndiu muri andu muthemba uriku mundu okau akaria no kamenya ni arahura na ndungiuka unjuria uma wakwa ni wekira video ni mwake nyinukia uguo murenda ile mutia nyinukia mutia kena ngwenda kuga ni njui maundu maingi na maundu maria njui Ngai andeithie ndikarie maundu macio tondaria maundu macio Ngai andeithie ndigatuike ni nguhuthika kunina mundu but I know a lot and I've been silent trying to protect someone kureto ngirite protect mundu ni ndomiriria maundu ngirite mundu acoke auma mitambo-ini yakwa athie kunjambia athie acambia TV yakwa anywhere he goes athie teru athire gwa githuki wa nyokabi ngikira agithie gwa Simon K ngikira agita a Castro content creators othe ngikira akiona huti kuiganu agithie Facebook tondu niyo ikiri arenda no ngithikiria mieri yothe ni bifange wega araria the same in all the channels tondu the goal ni atigania nyinukia gwenda kugira ha video-ini ino ati I know a lot na ngoro yakwa ina ruo ruingi muno makiria ndari kana maundu maria mothe njikerie muthuri ucio ha thiini wa channel ino yakwa
Nimurauga nimurona studio na mukona maundu maingi. The number of fundraisings jikite hatano-ini yakwa akoyaga mbeca ciothe na ndaheo na 10 ngamubuataga na guko matu agethi gwika maundu make ndangijikirira nginya ngari maguta agethi gutwara ndumiriri ciake ngathinga mumemerekeria ngauma hau tugika twikite nginya harambe guku ya kanitha na nginya maundu macio marero ma mbeca ati ni njoete ndoire ciringi 700 ngitwara hindi ya harambe ya kanitha no mundu ni aguka hau in camera ahena ni in broad daylight ati ni njoete mbeca cia kanitha ngoda kugira ha muthenya wa umuthi and I swear to my living God, I swear to the living God ati ndigukira ringi na maundu ni maingi ingiuga maundu ni maingi na prophet Ole Junior kuona video ino just know that maundu ni maingi na ni ndikwenda kuhuthika no uria ndiratindikiririo manga-ini ngwari. I'll speak the truth na nitaongea ukweli initoke na tondu ndiratwikire kiumbe kieru I will not stand for lies. No ahuthira mitambo ya kuria wothe ukwenda no ahuthira muhia wa maingi uria wothe ukwenda but the word out there ni ati ndirakuhuthirire gwaka studio. We wamenya mitambo ino ya kuria mihuthirite wamenya ona ndingienda kwaria. I feel so betrayed ati mundu ndiretaga baba father figure mundu hete gitio mundu nyonaga ta muciari niyo urathi gu conspire uria gutigania nguithia wenda ciana cia kuiria geko ndainuka gicagi niguo gukena. I want to say here and I want to say very clearly ndikwenda kwaria tha story na machungu maingi muno no ndogo muthenya wa rucio ruru rugukia thaa 9 nguikara haha thi na gwika video ya kiria giothe njui na kiria turorania na kihumo kia mbara citu na umwe wa maundu macio mothe murokire kuhenio hau ati maundu ma DCI anga maundu ma njohi anga maundu maki. I will speak the truth and let me tell you the truth shall set us free. The truth shall set us free. No God imuru njutire mundu mwega but this time I feel I'm losing it. Ndingikira ringi ni ngiretio kuigania ndauga muthenya wa rucio thaa 9 I will speak and I will speak the truth and God will speak through me because he knows the truth. Na maundu maria ngauga ni mukamaka na andu othe ni makamaka. Everybody will be shocked. Tugo ndona andu makinjita athi ng'ondu ati ngari ikirite rwa rwa ng'ondu ni mukamenya ngari ikirite rwa rwa ng'ondu ni iriku. But I will speak na ndaharia rucio ndikaria ringi but I must clear my name. Na iko mundu afagite anyinukie na ni ngukiinuka njaritie ma. I'm very young. I can go and start over. I don't even care about this TV. No ndimehinge na njike maundu mangi. I'm so young. I can start over. No ndigwitikira ritwa riakwa rithukio ni mundu anateithikira mitambo-ini yakwa na ndangiona kawega ona kamwe. I won't allow. And I swear to God, I swear to the living God, rucio thaa 9 I will speak. There was a time dokire haha na ngimwira industry no ya Gikuyu kana the online space ya Agikuyu, it is very toxic. It is very toxic. Actually industry no twiciragia ihano twiciragia it is white, very clean. Ucio ni ndungata ucio ndangika undu ta ucio ucio niki ucio ndangika uguo. But the truth of the matter ni ati industry no ihano dark. In fact on the ihano dark, very dark things happening in the industry. No tugeterire tuone kiria muhia wa maingi egukigikoro agitwira tondu ni auga ati kuringana na uria kurathi na mbere agikoro that party wants to finish muhia wa maingi studios, then muhia wa maingi is also ready gukoro akoro ni ekuninwo anino aheanete uhoro wama ni agikoro akiuga ati ni ekuingira live umuthi hwaini na akoro agitengemania uhoro wothe wa maundu maria mothe makoretwo magika hamwe na haria thina wambirie. But this industry, you need to be careful. Danekora how someone I really helped, mundu dateithiri na ngoro imwe, mundu dahuthirire ugi wakwa wa online gukorwo ngimuteithia, ngihuthira everything at my disposal. Na uhoro ucio wothe wathirire ni ndi thiini
And the sad part is that life has to move on. Maudu no ginya mathi na mbere. I was reduced to a very foolish person. Da atomire nyonekane de mundu umwe very foolish industry ni. Atomire nyonekane de mundu umwe mukegu muno. No giuga, you know what? It is what it is. Maudu no ginya mathi na mbere. And now I'm here. Koguo muhia wa Maingi. I hope things gonna be all right. Aikoro he no ndufati kuga, say it. Ando maikare moe uria kurathi na mbere. In the meantime, need you maoni maku megie horo uyu. No comment yo utwire